Hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, andũ arĩa makoragwo sekta-inĩ ya ũkui makoragwo makiuga nĩ kuoya amu gũkoragwo na ũingĩ wa andũ makiumagara gũthiĩ kũrĩanĩra thigũkũ na endwa ao. Ithuĩ andũ a matatũ, I want to say biashara ti njega, especially during this Christmas season. Na tũraho production yakwa ĩrĩ njega. No mwaka ũyũ maũndũ nĩ ngũrani ũkĩringithania na mĩaka ĩyo ĩngĩ. Kwa mũhiano stage-inĩ ĩno taũni-inĩ ya Mũrang'a gũtirĩ na ũingĩ wa andũ ta ũrĩa Martin Wairimu wa Chatũ aratarĩria. Mwaka ũcio ũngĩ wathirire, ta rĩu ũngĩarorire ta gũkũ stage gũtirĩ ngari yakoragwo gũkũ, no athii makoragwo marĩ aingĩ mũno makĩria. No ta rĩu ũmũthĩ ũngĩrora, ũrore mwena ũrĩa wa Mũgoiri, mwena ũrĩa wa Kangĩma, gũkũ kwa Mũrang'a Chatũ, ngari ciyũire kuo, matereba marũgamĩte ũguo marigĩtwo nĩ atĩa nĩ ũndũ wa ũritũ wa COVID-19. Mwaka mũthiru ndũngĩakorire matatũ ta ici mambura-inĩ ta maya cietereire athii amu ciakinyaga cimaigĩte na gũcoka kũgĩra angĩ Nairobi, no mwaka ũyũ maũndũ nĩ ngũrani. Racia andũ nĩ mainũkire na kwarĩ na mbeca nyingĩ mũno, ta rĩu mũngĩrora haha thutha gũkũ twĩ Mũrang'a na kwĩna ngari nyingĩ mũno ciĩ haha Mũrang'a. Racia ithaa ta rĩrĩ ngari ciothe ciarĩ mwena wa Nairobi, kũroneka flow ya andũ kumana Nairobi ti njega ta mĩaka ĩrĩa ĩngĩ. Na tũgeciria one reason ĩratiributwo nĩ ũhoro wa COVID-19. Ũhoro wa mĩrutĩre wa wĩra thĩinĩ wa sector ya matatũ, ũndũ ũrĩa ho nĩ atĩ athii aingĩ matiretĩkĩra gũ-comply. No nĩtũrageria ũrĩa tũngĩhota twĩta matereba kũmathingatithia mawatho, tondũ naguo ũgitĩri nĩ wa mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũngĩhota. No rĩu nĩtũra make sure atĩ arĩa ũrakua nĩ marathingatithia mawatho, na ona we mwene tondũ ũrĩ ho na wĩ ngari nĩ ũrahota gũthingatithia ũrĩa kũrathiĩ. Kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ, sekta ya ũkui nĩ ĩhutĩtio makĩria, ona gũtuĩka arũgamĩrĩri ayo makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra athii ao nĩ marathingatithia mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari nĩguo gwĩthema kumana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Kwarĩ na maũndũ mangĩ rĩngĩ andũ meragwo arĩa me taũni matigoke na matũũra-inĩ na gĩcagi-inĩ mũno matikarehere andũ arĩa akũrũ COVID-19. But I think kũu no gwĩtigĩra, andũ matige gwĩtiga nĩ moka marethi gũkũ na gũkũ, rĩu nĩtũhota kwambĩrĩria gũikara na COVID-19 na tũkamenya ũhoro wa kwĩgita. Athii aitũ tũkuaga kawaida kũringana na watho wa thirikari, na ithuĩ tũtiendaga gũkorwo tũgĩhĩtia ona hanini, na nĩ tũkwĩhoya kambuni ici ingĩ cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ ũndũ wa maũritũ marĩa mekuma mũrimũ wa COVID-19, ona tafadhali matigetĩkĩre gũkorwo magĩkĩria, nĩ tondũ mũndũ ũcio arathiĩ gũkora baba wao, cũcũ wao, na ndũĩ ũrĩa mũriganĩtie nake ũrĩa hana. Ona watwarithia nduthi nĩ morĩtio kũgĩa na wũigĩrĩrĩki makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ na kwĩmenyerera makĩria, amu andũ aingĩ arĩa marakua no maige mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ COVID-19. Ona Nairobi nĩ mũraigua makiuga kũinũka no kinya mainũke makone kĩ? Kũinũka no kinya makone aciari. No wega mũndũ nĩ athiĩ one mami wao, no egũka na matatũ ĩrĩa ĩkuĩte mũndũ ũngĩ ataramenya. Ũguo ona inyuĩ tondũ andũ acio mũgũkua ageni, mũkĩmakua kindly menya wĩrigĩrĩrie barakwa teno. Cibũ wa Kahatia Peter Nyaga na mũnini wake David Kĩbĩra kuma Kĩharũ nĩo makoretwo magĩtongoria mĩcemanio ya kwarĩria twarithia nduthi makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ. Na nduthi cigĩtwarwo wega, na this time round twana mũmenyerere tondũ tũirĩtu tũrĩte twa primary tũrĩte tũkaigana atumia. Na nĩ wega kũmenyerera twana tũu tondũ nĩ mwarĩ wa nyũkwa, tondũ nĩ kadota gaku. Githĩ tũtirĩ na athuri haha? Nĩ kadota gaku. Mumenye ciana icio cimenyererwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.